gatagatä-inä gakwa na gwäkä nguo mumenye niä nä thayå ndärethaga rä u angäkorwo thayå nä å rakĩonekanire rĩ ingĩtinda ngĩcokerera maũndũ matarĩ kĩene makä tondũ kando na maũndũ maya mothe rĩ ngĩrĩ mũciari ciana ciakwa itinakĩngora ngĩka comedy makĩmenye marĩaga comedy koguo maronire kĩũndũ nyina wao ambĩrĩria gwĩka rĩrĩa akũrire matanya ma andũ marĩa hihi mũngĩkorwo mwetereire muone hihi ũrĩa Mary egũkorwo agĩka thutha-inĩ ũyũ nokorwo niĩ ngũkorwo ngĩtungatĩra Ngai ngorwo ngĩhunjia Ngai tondũ Ngai anahonokia mũndũ rĩ he ũrĩa akoragwo akũharĩrĩirie na ũhonokio rĩ ũhonokio ti kũhoerwo nĩ ũgakorwo uma handũ horu Ngai akũhonokia he gĩkuũ kũu nĩkuo gwĩtagwo kũhonoka andũ matimenyaga meaning ya kũhonoka ta rĩu maũndũ marĩa mothe ndĩrakorirwo ngereire rĩ nĩ kũhonoka ndĩrahonokire maũndũ-inĩ macio no ũhoro wa ũkũũri rĩ nĩ gũkũũrwo ndĩrakũrirwo gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩkũ ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ agũ kwa Mombis TV oro hamwe na Gĩkeno TV ngakũnyita ũgeni nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcemanĩtie na Mary Hesa Ndung'u tiria mbere nĩ njũna nĩ mũrigĩtwo agĩkoretwo agĩthiĩte kũu tondũ tũtikaraga mũno tũtaranĩirie na Mary wa Hese na rĩu Mary nĩ arutire nguo agĩcoka kanitha makĩiguana na mũthuri wake rĩu twenda tũmenye Mary akoretwo ahana atĩa mbere nene ndũkĩre kĩambia tũgeithie Mary karibu sana twĩ nginya live kwa Mary wa Hesa Ndung'u YouTube rĩu rĩ tondũ ndwera andũ ndamũgeithia eroreri a Gĩkeno TV Mobi TV na channel ya Mary Hesa Ndung'u na ndirĩ na kaũru no he ũndũ wa mera atĩ ndĩrarutire nguo niĩ ndonire ta warutire nguo iria cia Hesa Ndung'u cia comedy ndianũi twagĩcokereirie gũkũ ũguo merage nĩ nguo irĩkũ makanyita nĩ nguo iria Mary ekagĩra mũgutho awohagĩra haha igũrũ wawohagĩra no arĩ mũthaka mũno naguo kũrahutia mũkonyo atĩrĩrĩ ndikĩrĩ na ũru tondũ ndĩmwĩraga rĩtwa rĩa twakwa tondũ kũnjamaria kũnyamaria no ndikĩrĩ na ũru ngwendaga athathaũre ũhoro ũcio ndĩ atĩa ndĩ nguo irĩkũ Mary nĩ arutire nguo cia mũthuri akiuga ekwenda gwĩkĩra nguo cia Mary we mwenyewe tondũ na nĩ mũĩ rĩngĩ mũndũ nĩ aikaraga handũ kahana ta wagũrũka na kwĩragwo atĩrĩrĩ wendo rĩ nĩ mũnyamarania no wende mũndũ mũno kĩũndũ kĩu gĩgũkue ũyũ ũkonaga ta gũtarĩ thĩ ĩngĩ no rĩu nĩ ndĩramenyire nĩ kũrĩ thĩ ĩngĩ na ndĩronete ndambĩrĩria gũcenjia mind no rĩu rĩ ũhoro wa ma rĩ nĩ honokete rĩu nĩ kũhonoka ndĩrahonokire ndĩ ĩngĩ ndĩramũinagĩra ndĩ Mary rĩu nĩ honokete na ndũkanjũrie kaĩ ndĩratũraga na kĩremba itarĩ mũhonoku ndarĩ mũhonoku no gũkũũrwo itarakũũrĩtwo ndĩmũkũũre for now na ndĩrenda gũtungatĩra Mwathani na ndĩrakĩra Mwathani andeithie nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnegena nĩ niĩ Mary cokia nguo nĩ warekia brand yaku andũ aya nĩ mũkũheni marakũhenia nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ ti andũ mahenetie nĩ niĩ njiguithĩkĩte na ngoro yakwa ngaigua atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ ndĩrona no maritũ mũndũ agĩka ndĩrekĩraga nguo kana gakwa kehu nĩ ũkoĩ gakambĩrĩria kũnjĩta Hesa Ndung'u na nĩ kanini karĩ kanini ndwakĩona ka mĩaka ĩrĩ kakambĩrĩria kũnjĩta Hesa Ndung'u ndona nĩ gũ confuse mwana ũcio tondũ rĩrĩa Hesa Ndung'u ariũka rĩ nĩ arĩrigwo Hesa Ndung'u nũ na matũranagia na Hesa Ndung'u nyũmba so ũndũ ũcio ũratũma nĩ ũndũ wa kwenda kũgarũrĩra mĩtugo na mĩikarĩre ya ũkũrinũ na ũndũire witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ndĩrona nĩ wega njoke ndageririe gũthiũrũrũka mũgumo nyone kana nĩ ngũgarũrũka nduĩke mũthuri ndona bana nĩ kwarema rĩrĩa kũraremire nani ndĩramenya kaba njoke kwa Ngai tondũ no kuo mũico rĩu ndĩrakĩra Mwathani andeithie na nĩgetha hote gũikara ta wendi wake yes na ngakena mũno angĩkorwo nĩwe ũrandutĩra wĩira twarutanagĩra wĩira wa irumi tũkĩanjĩrĩria wera ka magana
kiugo ngamba ngahahũka. Ngai Na to. nĩwona thaa ici nĩũrarutĩra wĩira, ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, Jesũ nĩahonokanagia. Rĩu rĩ Mary, kwĩna mũhuhu atĩ Mary nĩmacokanirwo na mũthuri wake, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa Mary kũruta nguo, na agĩthiĩ kũrĩa kwa Bishop JJ agĩkĩherera mũthuri wake, na no nyende ũtherie mĩhuhu ĩyo yothe. Okay. Ĩĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ marauga atĩ Mary nĩ kwarĩrio ararĩirio nĩ mũthuri wake, nĩkĩo nĩmacokanĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo Heze Ndung'u, na nĩkĩo hihi Mary agĩtũmĩte ahorere, na nĩkĩo andũ maranjarĩria makanjĩra Mary tiga kũhenio, cokia nguo, andũ aya megũkũhenia na gũtirĩ ũndũ maragũteithia. Reke ngũthererie we mwĩroreri wa Mũmbi TV na Gĩkeno TV. Yes, reke ngũthererie ũhoro ũyũ mũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩnjĩra, tondũ niĩ ndĩmwĩraga niĩ nditaragwo, na niĩ njĩkaga ũrĩa hakiri ciakwa iranjĩra, no he mũndũ ũmwe tu ũngĩndara, o Ngai we mwenyewe, na niĩ nĩ mũgambo wa Ngai ndĩraiguithĩkire. Kerĩ, mũthuri ũgwĩtwo Heze Ndung'u nĩetĩkĩrire gũikara thĩ naniĩ, na mbara ĩrĩa yarĩ ho tũkĩmĩnina, koguo gũtirĩ mbara rĩngĩ, na tondũ maũndũ macio mothe ndĩrekaga nĩ ũndũ wa mbara rĩ, na mbara nĩndĩkĩtie kũmĩrũa na kũrĩkia rĩ, na kuga ũguo ti kuga atĩ nĩtũcokanĩtwo na mũthuri ũgwĩtwo Heze Ndung'u, hapana, niĩ ndicokanĩtwo nake, na ona ũhoro ũcio ndũkĩrĩ meciria-inĩ makwa, no nĩ atĩ kĩrĩa ndendaga kwĩra mũthuri ũcio nĩndĩmwĩrĩte, na gũtirĩ mbara, no mũrata wakwa ũguo, niĩ ndĩrenda mũthuri ũcio aikare gwake na bamĩrĩ yake, na niĩ njikare gwakwa na bamĩrĩ yakwa. Ngai angĩkenda kũhe mũthuri rĩ, ũngĩ rĩ, nĩakahe, angĩkorwo gũtirĩ rĩ, ndũngĩenda tokorwo ti Jesũ. Ndaugĩte atĩrĩrĩ, ndige kwaria ũhoro ũcio tondũ nĩndĩrahonokire. Mũndũ mũhonoku ndatindaga akĩaria maũndũ maingĩ, no kwĩ hĩndĩ ndaugĩte nĩngwenda mũthũngũ, ndacoka ndĩrona ingĩkĩruta kwaria gĩthũngũ na mũthũngũ nĩtũkũgiana. Niĩ ndĩrenda mũndũ ũroka twambĩrĩirie kwaria ruga tũraiguitha, tũkaina. Ndakwĩra ũhoro ũcio ciothe, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega, no rĩu ndeto cia gũka anjũragia what's wrong with you rĩ, yes, rĩu ndingĩhota kũmũcokeria ndakinya hau, tondũ ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tiga ũguo. Rĩu maũndũ macio ndĩrona maikare ũguo, na nĩnjũĩ kwa Ngai kwĩ indo nyingĩ mũno. Kwa Ngai nĩ kũrĩ athuri, kwa Ngai nĩ kũrĩ atumia arĩa ega, nĩ kũrĩ maũndũ mega, nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ cia Ngai tũkaga gweterera Mwathani. Rĩu rĩ, angĩkorwo Heze nĩakindega rĩ, ndikĩrĩ mũrege nĩ Ngai? Rĩu nĩ ithuĩ tingĩũmĩrĩrie njeterere ũrĩa Mwathani egũkiuga. No very soon nĩmũkuona maũndũ maitũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrekereria. Ndirenda kwaria no nĩnjũĩ nĩtũkuona maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrekereria mĩtandao. Yeah. Congratulations Mary, ngoro yaku nĩ ĩroneka nĩ ngenu, nĩ tondũ nĩwetereire Heze Ndung'u arie gwa kahinda karaya, na rĩu nĩaririe na tũkona maũndũ matikarĩte ũru. Rĩu rĩ, last time Mary mwatwĩrĩte nĩũrethana na wakiri, nĩ tondũ nĩwendaga mwana ekwo DNA, thutha wa mũndũ gwĩtwo Heze gũgĩthiĩ kũrĩa gwa Kameme na agakiuga harĩ kaũndũ augire gakĩonanirie akĩrĩ na tashwishi ya mwana, na rĩu tondũ nĩmũkĩaranĩirie rĩ, Heze Ndung'u nĩetĩkĩrire nĩmwagĩire mwana nake? Ũguo nĩoĩ na nĩetĩkĩrĩte, no harĩa onaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩndĩramũhũra mbara nene rĩ, ndangĩenda kwaria wega wakwa ona ũmwe, kũringana hihi na ũrĩa ndĩrakĩmũhũra, no na nĩ kanua gake anjĩrire ũguo, ndaiguaga ta angĩenda kuga wega wakwa ona ũrĩkũ, na nĩkĩo gĩatũmire auge, na nĩkĩo gĩatũmaga akinye handũ akauga ndikwenda maũndũ maingĩ, ndirenda kũrio ciũria nyingĩ, na akauga onokorwo nĩ mwana ũcio ndarĩ na ũma wa ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, nĩoĩ mwana nĩ wake na maũndũ macio mothe nĩetĩkĩrĩte. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndarĩ mbara naniĩ, ndarĩ mbara na mwana, niĩ ndirĩ mbara nake, na nĩndĩmũrekeire nake nĩandekeire, na rĩu nĩ mũtũrĩre gũthiĩ na mbere, atĩ maũndũ marĩa mothe Heze Ndung'u anjĩkĩte nĩndiganĩirwo nĩmo, maũndũ marĩa mothe bamĩrĩ yao yanjĩkire nĩndiganĩirwo nĩmo, niĩ nĩndĩmũrekeire
nake akindekere. Yeah. That's a very good start. Na angĩkorwo nĩ Mary wahece Ndung'u, nĩ kuonania gũtikĩrĩ mũndũ ũtangĩcenjia na njĩra ĩrĩa ĩngĩ kana ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu rĩ, Mary ũrekĩraga nguo na ũgeka comedy, na ũkĩanjia nginya gwĩka comedy. Hena ka video ndekĩrire harĩa YouTube-inĩ yakwa na gagĩkorwo gagĩthiĩ mũno na gakĩonwo nĩ andũ aingĩ mũno, na andũ magĩkenio mũno nĩ comedy ĩyo. Na oho nĩ ũrathiaga show na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkarati na Mankush. Rĩu tondũ nĩ ũrakĩrutire nguo rĩ, hihi nĩ ũgũthiĩ na mbere na show, nĩ ũgũthiĩ na mbere na comedy kana ũbangĩire andũ aku atĩ tondũ ũkĩrĩ na mafans? Okay, mafans yakwa rĩ, ti atĩ no mũhaka meterere comedy njĩke, tondũ rĩmwe ona ngĩka comedy icio mũtwe ti ta ũrakoragwo wĩ mwega. Rĩu nĩ hinya mũno gwĩtĩkĩra ũrĩa ũhana. No rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, kuma rĩu rĩ, ndũrona kiugo kĩa Ngai no tũheane. Kuma rĩu rĩ, ndũrona no twĩke ũndũ ũngĩ. No ũhingũre nduka ya kĩrĩa kamũkawa ga ũcũrũ ngoka ngeka atĩ nganĩrĩra ũcũrũ ũcio hau. Na maũndũ nĩ maingĩ, we wĩ hau, he wĩra nduĩke ambassador ngathagĩrĩria, either wendagia nginya maguta ma kwĩhaka ndũnjĩte, wendagia mĩgũnda ndũnjĩte, atakĩrĩ o mũhaka ndinde ngĩgamba kũu kana ngĩka comedy, kaĩ itareka comedy icio nĩ gwetha. Ũngĩkĩhe wĩra njethe hau rĩ, na ithuĩ ti ũguo. Rĩu matanya ma andũ marĩa hihi mũngĩkorwo mwetereire muone hihi ũrĩa Mary egũkorwo agĩka thutha-inĩ ũyũ, nokorwo niĩ ngũkorwo ngĩtungatĩra Ngai, ngorwo ngĩhunjia Ngai, tondũ Ngai anahonokia mũndũ rĩ, he ũrĩa akoragwo akũharĩrĩirie. Na ũhonokio rĩ, ũhonokio ti kũhoerwo, nĩ ũgakorwo uma handũ horu, Ngai akũhonokia he gĩkuũ. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũhonoka. Andũ matimenyaga meaning ya kũhonoka. Ta rĩu maũndũ marĩa mothe ndĩrakorirwo ngereire rĩ, nĩ kũhonoka ndĩrahonokire maũndũ-inĩ macio. No ũhoro wa ũkũũri rĩ, nĩ gũkũũrwo ndĩrakũrirwo gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩkũ? Rũu. Rĩu rĩ, kuma rĩu rĩ, ndĩ mũtungatĩri, kuma rĩu nĩ heaga ciana cia street children's irio, nĩ ndeithagia atumia akũrũ, ndĩna anake aitũ njaragĩria ũhoro wa gũtiga njohi. Kĩrĩa ĩno foundation ĩno yakwa nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ arĩa mararingĩkĩra werũ-inĩ, na andũ aingĩ mena mathĩna matangĩhota hihi gũkorwo makĩaria, na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩmakinyanĩria na ũndũ wa njĩra ya kwĩhoka Ngai. Rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa thaa ici ndĩrenda gwĩka wega gũkĩra ũrĩa ndekĩte mbere-inĩ. Na Mary, reke tũcoke hau ha nguo hanini, nĩ ũronaga mawĩra maingĩ mũno na nguo icio cia Hece Ndung'u, icio ũrekagĩra cihana cia Hece Ndung'u, na rĩu nĩ ũcirutĩte. Gwa kahinda kau rĩ, no uge atĩ Mary nĩ ũkoretwo rĩngĩ wagĩte mbeca kana nĩ ũkoretwo rĩngĩ ũtareterwo mawĩra tũrĩa ũretagĩrwo hau gabere, nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marakenagio nĩ nguo icio, magagwĩta wĩra, magagwĩtĩra mawĩra, magagwĩtĩra ma-show. No uge atĩ Mary thaa ici yani rĩtwa rĩaku nĩ rĩthiĩte thĩ hanini kana mawĩra marĩa ũretagĩrwo nĩ mathiĩte thĩ hanini? Okay, ingiuga atĩrĩrĩ, wa mbere mawĩra rĩ, maraheaga nĩ gũkorwo ngĩkĩra mĩbuto ĩyo. Mawĩra reke njuge atĩ matiranjĩtĩra rĩu, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ arareka thĩne. Ona itegwĩkĩra nguo, ũhoro wa ma nĩ atĩ no ndĩrona mbeca, na no korwo ndĩrona mbeca nyingĩ gũkĩra ona iria ingĩonete hihi ndĩna nguo icio. Aya, ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ingĩenda kuga nĩ ũũ, atĩ gatagatĩ-inĩ gakwa na gwĩkĩra nguo, mũmenye niĩ nĩ thayũ ndĩrethaga. Rĩu angĩkorwo thayũ nĩ ũrakĩonekanire rĩ, ingĩtinda ngĩcokerera maũndũ matarĩ kĩene make, tondũ kando na maũndũ maya mothe rĩ, ngĩrĩ mũciari. Ciana ciakwa itinakĩngora ngĩka comedy makĩmenye marĩaga comedy, koguo maronire kĩũndũ nyina wao ambĩrĩria gwĩka rĩrĩa akũrire. Rĩu rĩ, nĩ kwambĩrĩria, ndũĩ ona ciana nĩ ũgũciĩkĩra meciria moru. Haya, kerĩ, okorwo nĩ mũthuri ta Hece Ndung'u rĩ, rĩrĩa okĩrĩte agakora atũmĩirwo gĩbica hau Mary wake, na rĩu ũrona ndĩĩtaga Mary wa Hece Ndung'u, agakora gĩbica hau atũmĩirwo Mary angauma Asanero kũina. Rĩu nona kĩũndũ kĩu, aya nĩ ndĩrenda kũmenyera ngoro ya mũthuri ũrĩkũ ũrĩa, na harĩa ndĩramenyera ngoro ya mũthuri ũcio rĩ, ndũĩ ona yakwa no ngũmĩmenyerera, na menyerere bamĩrĩ yakwa ndikamĩhutie. Rĩu ũhoro ta ũcio.
koguo rĩu Mary nĩ arĩthiaga live kũrĩa TikTok-inĩ ciake kũgerera maũndũ maingĩ na nĩ arĩhunjagĩria andũ, koguo andũ meterere maũndũ maingĩ kuma kwĩ Mary. Niĩ rĩtwa rĩakwa rĩtingĩgwa, ona ndathiĩ na gũkũ bara ndaigua ũngĩtwo Mary wahece Ndung'u, rĩtwa rĩakwa rĩtingĩgwa, harĩa Ngai ararĩkinyirie rĩtingĩgwa. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, kuma rĩu rĩ, rĩtwa rĩu ngũrĩhũthĩra gwĩka atĩa? Ũndũ ũrĩa ngwĩka kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ ũgũkorwo ũgĩkenia andũ? Ũndũ ũrĩa ngũkorwo ngĩka rĩu na rĩu rĩtwa nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia ngoro cia andũ aingĩ? No ũkorwo kũmateithia gũkĩra ũrĩa ingĩamateithirie? Yes. Tondũ ngwĩka ũndũ rĩrĩ mũkindĩrĩku, no andũ nĩ mekuona atĩ ti ũgũrũki ndĩnaguo, nĩ kĩũndũ ndĩreka kĩ. Koguo tweterere. Etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Mary he hĩndĩ wĩrĩga gũka gũkũ nenda-inĩ na ũgĩkorwo ũkiuga mũndũ wothe wĩna video kana mũndũ ona gwĩka interview akorwo agĩtharia video icio. Na kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtanyitire ũhoro ũcio kana ũndũ ũcio wagĩthire atĩa, tondũ ngwĩciria kuma wauga ũguo rĩ, ndirĩ ndagwetha, ũmũthĩ nĩrĩo tuonana. Nĩkĩĩ gĩakũgucĩrĩirie ũkorwo ũkiuga atĩ nginya andũ matharie video cia hau gabere? Wa mbere rĩ, niĩ ndaumĩrire mĩtandao-inĩ nĩgetha andũ mambe maigue ikaya rĩakwa. Haya, maigua ikaya rĩakwa rĩ, ũrĩa ndĩrakaĩra rĩ, nake aigue ikaya rĩakwa. Aigua ikaya rĩakwa rĩ, etĩkĩre tũikare thĩ nĩgetha tũnine mbara ĩrĩkũ? Ĩno. Rĩu angĩgĩkorwo nĩ aikarĩte thĩ mbara ĩgathira rĩ, na ndaumĩrĩte nĩgetha andũ mamenye ũguo rĩ, rĩu niĩ ndonaga ta hatarĩ bata wa video icio gũkorwo rĩu igĩthiĩ na mbere. No rĩrĩ, he handũ harakinyire ndauga nĩ itiganwo nacio cikare ũguo, no thutha-inĩ ũyũ rĩ, nĩgetha rĩrĩ, mũkaringithanagia Mary ũrĩa muoĩ na harĩa na Mary ũyũ rĩu mwĩnake thaa ici, mũkonaga indo igĩrĩ tofauti, na andũ makagĩa na ũira wa kũmenya atĩ Ngai nĩ agarũraga na Ngai nĩ ekaga. Yes. Na ndiũĩ Triple M wĩ hau thutha wa kamera kana nĩ ũgũkorwo wĩna kĩũria kwĩ Mary? Okay, ũcio nĩ Gĩkeno TV akĩrĩ hau thutha wa kamera, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaranagĩria na Mary wa Hece Ndung'u tondũ nĩ agĩcokirie nguo cia Hece Ndung'u, nĩ agĩkoretwo akirĩte mũno na nĩ njũĩ mafans mararigwo Mary rĩ, drama ciaku reke njuge nĩ ciakenagia andũ na njĩra nene mũno, na rĩu Mary nĩ ahorera, no kĩreke tũkorwo tũgĩeterera tuone ũndũ ũrĩa Mary agĩkirie gũkorwo akĩrugũria beside ya gũgĩkorwo agĩtiganĩte na comedy na agĩtiganĩte na nguo cia Hece Ndung'u. Mary, rĩu ndiũĩ ũngĩenda kwĩra andũ akwa atĩa tũgĩkĩrĩkĩrĩria? Kũmetera igongona, ndĩna igongona mweri wa 7 mweri 29 harĩa Blue Spring, rĩrĩa ndĩrarĩthondekete OJ na ndĩrarĩruta OJ ndĩrarĩcokia harĩa Blue Spring nĩ ũndũ wa gũkĩhonoka, na hau nĩho tũgakorwo, na nĩ njũĩ maũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ magakorwo me mega mũno tondũ nĩ mweri wa 7 mweri 29. mweri 29. Ya, nĩ ngakorwo na igongona, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩratanya atĩrĩ mũthuri ũyũ twetagĩra mũgeni mũhecimiwa rĩ. Reke tũcoke harĩ igongona rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩga kũhĩtũka. Mary warugũragia foundation ya gũteithia ciana cia street, na igongona rĩkagĩrĩra mũno. No gĩkuona mbarathi ũgoka na bunda githĩ ndũgũ nĩ watiga kĩrĩa drama kaĩ bunda karĩ drama? Bunda nĩ drama na ithuĩ tũkũingĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũgeni wa gĩtĩo arĩ Hece Ndung'u, hĩndĩ ĩyo mũgeni wa gĩtĩo arĩ Hece Ndung'u na ndokire. Ndokire na rĩu ndĩratanya atĩ tondũ bara nĩ irathirire, nĩ ndĩretĩkia baba witũ nĩ ũgoka igongona-inĩ rĩakwa, na igongona rĩu rĩgakorwo rĩtongoretio nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Nĩkĩ Mary ararugũria? Rĩu ndũĩ thaa ici ndĩrenda kũrugũria rwĩmbo, na nyamũ ĩyo yakwa tondũ wonire ndarugũria nĩ ndĩahoeirwo, rĩu ĩhoerwo officially nĩ mabishop nĩgetha hote gũtwarithia ũhoro ũcio na mbere wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu hatarĩ ũgũrũki wa mũthemba ona ũrĩkũ, tũbokacĩte na nyamũ ĩyo nĩgetha tũhote kũmĩrutithia wĩra
na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Nĩuga wĩna igongona na nĩ ũkugĩte hau gabere atĩ tũkorwo twetereire maũndũ marĩa mũrĩkoragwo mũgĩka na Hece Ndung'u. Nĩ kuonania nginya igongona rĩu mũbangĩte na Hece Ndung'u? Niĩ bangĩte igongona ndĩ iki na ndĩrarĩbangĩte kũrĩa gwĩtagwo OJ. Rĩu ndĩrarĩcoka ndĩrarĩcokia gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Blue Spring nĩgetha nĩ ũndũ wa gũkĩeherera iũndũ. Koguo igongona niĩ ndibangĩte na Hece Ndung'u, no ndauga atĩrĩrĩ nĩ twamũtanyĩte ta mũgeni witũ wa gĩtĩo ũgoka thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩkũ rĩrĩa rĩahĩtũkire. No rĩu rĩ kwarĩ na mbara nĩ angĩaremirwo nĩ gũka, no rĩu rĩ nĩ njũĩ no oke kũringana na harĩa tũkinyĩtie maũndũ rĩ, nĩ njũĩ no oke. Ndĩretĩkia atĩrĩrĩ nĩ agoka. Rĩu uga nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhunjia. Rĩu nĩ tũrĩ expectaga ũgakinya handũ ũhingũre kanitha ũhunjagie nenda-inĩ kana nĩ atĩa? Kana ũtuĩke mũhunjia? Ngwamba kũhunjia nenda-inĩ nyambe heane ũhoro, ndaheana rĩ andũ mone kana ndĩ mwagĩrĩru kana ndĩ mũkinyanĩru wa kũheana ũhoro. Arĩa aingĩ mangĩgakĩrũgama mwena ũyũ mauge atĩ Mary nĩ mũkinyanĩru kũheana ũhoro rĩ, njĩrwo nĩ ngũhingũrĩrwo kĩgongona mwena-inĩ ũrĩa ngakorwo ndĩ rĩ, niĩ no ngiuge ca. Na rĩu ndiũ ngĩenda kwĩra Bishop JJ atĩ tondũ tuonire kũu nĩkuo wahereire mũndũ gwĩtwo Hece Ndung'u, kũu nĩkuo wakorirwo ũkiuga atĩ akũrinũ nĩ maremwo gũgũcenjia, no mũndũ gwĩtwo Bishop JJ nĩwe wahotire gũgũcenjia. Ndiũĩ hihi ũngĩkorwo ũkĩra Bishop JJ atĩ rĩngĩ angĩkorwo nĩ gũkĩhĩtũkĩra video-inĩ ĩno. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ baba witũ, nĩ brother yakwa, nĩ mũtungatĩri wakwa. Wa mbere no nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ ũguo anyamũkĩrire, na nginya ona ndathi Sunday nĩ anjĩrire ũka warie Mary nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũraigua kuma waiga mĩrigo thĩ. Njambe njuge atĩrĩ ndĩna gĩkeno mũno mũno nĩ tondũ wa mũthuri ũcio, na nenda gũthikĩrĩria ndeto cia andũ ĩ Mary anga hana, arendire kũigua igũrũ ũrĩa rĩramwĩra na arĩa nyamũkĩra na moko merĩ, na nĩwe ũranjĩrire maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ mekwagĩra. Nĩ ndĩratanya atĩ thĩinĩ wa igongona rĩu nĩwe agakorwo atongoretie na nĩ njũĩ nĩ rĩgakinyanĩra tondũ wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ingĩenda kuga nĩ kanitha wa Bishop JJ nĩ manyamũkĩrĩte na ngatho mũno, nĩ manyamũkĩrĩte na gĩkeno kĩnene mũno, na makanyonia wendo ngoro-inĩ yakwa, magatũma nyone atĩ ti itherũ nĩ kũrĩ na andũ ete thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngoretwo ngĩhoya mũhera mũno, ngauga nĩ ndekerwo ũguo. Niĩ ingĩona angĩkinya kwĩ mehia ndehirie, wa mbere mũndũ ũrĩa ndehĩirie wa mbere biũ nĩ Ngai. Tondũ kando na Hece rĩ, nĩ Ngai ngwambĩte kũhĩtĩria. Koguo niĩ ingĩamba kũhoya mũhera kwĩ Ngai. Na Ngai no aiguaga kameme gaka na nĩ ekũigua. Nyambe hoe mũhera kwĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, hoe mũhera kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Hece Ndung'u, nĩ kwambatĩria mĩbuto nda-inĩ, nĩ kwaria mũno, nĩ kwĩyoha iremba, macio mothe andekere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, kwĩ arata arĩa makoragwo marigicĩirie Hece Ndung'u, no ndĩmahoe mũhera othe kĩnjumla, ndingĩhota gũtinda ngĩmagweta mũndũ na marĩtwa make. Arĩa angĩ ingĩhoya mũhera nĩ andũ aingĩ mũno mananjarĩria me thĩ cia na nja, marigagwo Mary ka tagarũrũkaga ka tahoreraga, nginya makamba gũkira ũguo mambe manjĩndorere, makanjĩra Mary horera, reke tũgũteithie, nĩ tũkũmenya ũrĩa mũtũrĩre waku, na makandeithia mũno, makahe indo ciao nyingĩ mũno. Kwanza he mũtumia ũheaga mbeca nyingĩ mũno wĩ kũrĩa Boston, na akanjĩraga atĩrĩrĩ, Mary ndakwĩra atĩrĩrĩ, kira rĩu ndukarie, no noguo anjĩra ndikarie, rũciũ agakora ningĩ ngĩaria. Rĩu ingiuga atĩrĩrĩ, arata akwa othe arĩa muonete ta ndĩmwangucĩte nĩ ũndũ wa kũnjĩra kira Mary, mũgakora no kwaria ndĩraria, ndamũhoya mũhera inyuothe mũndekere o mũndũ na rita rĩake, na nĩ njũĩ maũndũ thutha-inĩ ũyũ mwambe muone, nĩ mũkuona maũndũ nĩ gĩkwĩiga,
horerai ũguo muone ũrĩa gĩkwĩiga. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda ndungatĩre Ngai matukũ maya ndigarĩtie, ndungatĩre Ngai ndĩmũkenie, ngathĩrĩrie wĩra wake. He ũndũ ũngĩ wa maana mũno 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 itekwenda kũriganĩrwo, kana ũcio rĩu mũgoka mũthenya waguo? Niĩ nĩngoretwo ngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na andũ matiũĩ. Nĩngoretwo ngiĩtwo mũno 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 nĩ mwĩrĩ na andũ matirĩ mamenya, tondũ niĩ ndirĩ ndaria ũhoro wakwa, na nĩngũkorwo ngĩthiĩ thibitarĩ very soon. Ndĩrathiĩ operation. Operation nene we, koguo andũ nĩmegũkorwo makĩnũmĩrĩra thibitarĩ, ndauma thibitarĩ. Operation nĩ ya kĩmĩrĩ. Nĩmakamenya hĩndĩ ĩyo, makamenya hĩndĩ ĩyo, no nĩndĩrathiĩ. Rũciũ nĩguo ngambĩrĩria process ĩyo. Rũciũ nĩguo ngambĩrĩria process, so nĩngathiĩ he ndagĩtarĩ cia India ciũkĩte gũkũ Kenya na nĩmaranjĩtire. Ndetwo nĩ mũtumia ũrĩa wĩtagwo Rebecca wa Gĩkomba, nĩarenda gũkandwara rũciũ kuo nĩgetha makĩrore mũrimũ ũcio, nĩgetha ngĩmenywo mũthenya ũrĩa ingĩgĩthiĩ operation. Nĩ ũthiĩte thibitarĩ ũkamenya mũrimũ nĩ ũrĩkũ na tokorwo nĩnjũĩ. Ũkoretwo ũkĩnyua ndawa? Rĩmwe nĩnyuaga ndawa, rĩmwe nĩndiganaga nacio ũguo. Koguo tũtige kũrika mũrimũ-inĩ mũno. Tigana cia mũrimũ, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ. Rĩu ona ndauma thibitarĩ rĩ, nĩngamahe cia mũrimũ. Na tũgũkwendithĩria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩyugithia nĩ mũrwaru atarĩ mũrwaru. No agĩkorirwo ena ngoma akorwo agĩkĩhoya mũrimũ, na ndũkanoke gwakwa. Yes. Mary tũmũĩ arĩ very healthy, very strong, na nĩatũkenagia mũno nginya gũkũ nenda-inĩ, ona akirĩte rĩrĩa aria. Mary akoragwo always mũkenu na nĩ mũndũ ũngĩenda gũikarania nake, koguo mũrimũ it's not part of you, na tũgakwendithĩria kũhona kwa naihenya. Rĩu Mary rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria, he mũndũ ũngiuga Mary ararĩ na igongona rĩu nĩathondeka rĩngĩ igongona, nĩaharakisha mũndũ ekaga kũringana na ũrĩa arateithio. Arĩa mokĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, no mage gũka hĩndĩ ĩyo, magoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No rĩu rĩ, aya matokĩte nao rĩ, moke rĩu. Koguo mweri 29 wa mũgwanja, Mary wa Hese Ndung'u ena igongona harĩa Blue Springs, na ndũgakĩhore rĩrĩa woete horo nene mũno. Ngoya kanini mũno kaba tũikare kũu tũhaimbanĩrĩire igũrũ tondũ twaingĩha. Kaba tũikare rĩu waikara ũyũ agagũikarĩra, tondũ nĩnjũĩ andũ nĩmagoka. Ĩyo ĩngĩ ndoete, nĩũĩ ndoete nĩgetha ngĩthiũrũrũkio na mbarathi kũu thĩinĩ. Aingĩrĩtio kũu. Video ĩkomentagĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Naingĩrĩte na mbarathi kũu thĩinĩ. Andũ no maragĩrĩria video nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ ndirĩ itherũ. Rĩu ũguo ũkaingĩrana? Ngaingĩra na bunda. Reke tweterere mũthenya ũcio, tondũ tũgakorwo tũkĩ welcome nginya ũrĩa wagĩkorwo akĩrĩ guest, nĩwe Hese Ndung'u, na tũgakũwish maũndũ mothe mega Mary, na nĩtũkwendete mũno, ona andũ a gũkũ nenda-inĩ nĩnjũĩ nĩwonete wendo mũnene mũno kuma kũrĩ Akenya. Andũ aingĩ mũno nĩmendete Mary wa Hese Ndung'u, nĩ tondũ ona rĩtwa rĩa Hese gũgĩkorwo atĩ nĩrĩra mentionwo ũmũthĩ rũciũ, nĩwe ũtũmĩte rĩtwa rĩa Hese Ndung'u rĩkorwo rĩcokete thoko na njĩra nene mũno. Koguo tũgakwĩra nĩtũkwendete, no nyende Nĩagĩrĩire kũheaga kĩndũ mũthuri ũcio. Kando na kũmũgũtha rĩ, nĩndũmĩte amenyekane. No menya andũ aingĩ matiendaga Hese amenyekane akoragwo kuo, na wahota kũigua andũ aingĩ makĩũria Hese kana atũraga kuo. No niĩ nĩũndũ wa kũmũgwetaga kaingĩ mũno rĩ, andũ nĩmaramenyire Hese kuo. Na ngonaga atĩrĩrĩ, ona andũ makĩgeria gwĩkĩra mbica yakwa nĩmarenda Hese Ndung'u mbica yake ĩkorwo ĩ hau. Nĩndĩronire kĩũndũ kĩu. Nginya we wĩ mĩtugo ĩyo.
cia kũnyanĩka. Mary, arĩria mafans a Movies TV, a Gĩkeno TV, na oho Mary Hese Ndung'u Official, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Okay, eroreri aitũ a Movies TV, Gĩkeno TV, channel ya Mary Hese Ndung'u, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na mahoya na maũndũ mothe, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra na ũndũ ũrĩa mwega mũno mũno mũno. Nĩ mũĩ Caitani ndakenagĩra ũgacĩru, nendaga gũikara tondũ mũndũ ũgwĩtwo Simeon nĩ erirwo atĩrĩrĩ, nĩ augire nĩ ndĩmũhoyagĩra mũtikagwe, koguo kũgwa ũkoragwo gwĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ, tondũ Joshua rĩrĩa arahumbagwo nguo, mũcukani ararĩ hau hakuhĩ na araikarĩte mwena wake wa ũrĩo nĩgetha amũng'ethere. Koguo mũmenye atĩrĩ thaa ici ndĩmũhumbe nguo na Caitani nĩ aikarĩte mwena wakwa wa ũrĩo nĩgetha ang'ethere, mũhoere nĩgetha Caitani ndakandorie. Nao andũ arĩa ahuki acio nĩkĩ makoragwo maikarĩte hau ũguo nĩgetha meterere, marauga Mary no kwĩyugithia, no thikũ igĩrĩ ningĩ tũkũmuona acoka gũkũ, mweterere muone kana Ngai ndekaga. Ngwenda kuona atĩrĩrĩ, bituko na gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũra, nĩ ngwenda ũhoro ũcio kũwona mũno makĩria, ona niĩ ndĩ ta Mary atĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩwetereire ndĩwone mũno na njĩra nene, tondũ nĩ ndĩretĩkia Ngai ũrĩa ndĩrarũmĩrĩire ti mũthĩni, nĩ Ngai wĩ indo nyingĩ, aratwĩra ngeriai muone ũrĩa ngũmwĩkĩra. Niĩ ningĩ no nduĩke Karangũ, Karangũ mũtumia, Karangũ mũthuri, ngoragwo rĩu niĩ rĩu thaa ici, Karangũ agĩthiĩ na kũu mũthuri, na niĩ Karangũ mũtumia arorete na gũkũ agĩthiĩ gũteithia andũ, ta ũrĩa tuonaga Karangũ agĩka, ona niĩ nĩ njũĩ Ngai no andue ũndũ ũcio na wĩ thĩinĩ wakwa, na tondũ nĩ nyendete gũteithania mũno, nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia andũ na njĩra nene mũno, tũmakore andũ arĩa mena mathĩna, tondũ angĩ Karangũ witũ ndahotaga gũkorwo akĩmakinyĩra, tũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ na njĩra nene mũno, na nĩ njũĩ Ngai ithe witũ nĩ egũtũteithia maũndũ macio mothe, tondũ Ngai etagwo kĩhoti wa maũndũ mothe. Kerĩ, nĩ mũigua nĩ ngũthiĩ thibitarĩ, mũhoere mũno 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 mũno, ũmenye gũthiĩ ũguo operation ndĩrĩ itherũ, na mĩrimũ ĩyo ĩrebatithia marĩtwa matarĩ kũrĩa marĩ rĩ, mũhoere Ngai andoranĩrie na njĩke maũndũ mega na ngiumĩre na ũhotani, tondũ Ngai witũ akĩrĩ mwega. Mũcoke mũhoere mũthuri ũgwĩtwo Heze Ndung'u ahote gũtoria maũndũ mothe, na Ngai ithe witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega matha ona ma ũtugi. Ndĩ mũkenu na nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire, na ndĩ mũkenu atĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia maũndũ maingĩ maingĩ maingĩ, tũkĩgeria kweheria mbara iria irarĩ ho, tondũ mbara nĩ niĩ ndamĩigĩrĩire na mbara no niĩ ndĩramĩeheria, na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ mekũhoteka kwa hinya wa Ngai. Yes. Na niĩ ndakena mũno Mary, ona ndĩragũthikĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ, confirm kana nĩ